Kaunti ya Nyandarua tumwitaga mumbunge wa kaunti ni gukorwo ari woman rep Faith Gitau, Mheshimiwa Faith Gitau arugamirire icigo ciothe cia umbunge cia kaunti ya Nyandarua kuria bunge-ini ya bururi. Koguo tutihitetie tukimwita mumbunge wa kaunti tukiareria maundu matiganite maria mahutanetie na uteti, utongoria, atumia na nginya uhoro wigi njohi iria ciakiriire. Umuthi thirikari ni ikinyukirie ikinya macio mothe ni tukuhutia. Karibu sana Mheshimiwa guko studio. Thank you muno. Ni ndakena guka inoro hwaini ndi ndakorwo haha ngoragwo kiroko muno hwaini ndi ngamutibicaga muno no ndona ni muramisire muranjetha. Karibu sana gikeno giakwa hwaini na giki ni kiambiriria kiega ni ndakena muno. Thank you muno. Nwe kaiga ni kuga ona ni ria mbere tondu mumuthi wa tucerera tutigetie muthenya umwe tu tukungwira muthenya wa kibururi International Women's Day, muthenya wa kibururi wa gukungwira na gutungiria atumia na ndikiri na mani uramenya muthenya oni uguka ni muthenya ukungwagirwo mwaka we ukungwira na njira iriko? Ni tuge ni ndiroi muthenya ni uroka ona ni no Ngai uria athondekagira mundu gacira uguo na mukinjetha ni ndiramwethaga uria ingikorwo ngiuka nigetha twariririe uhoro wa muthenya uyu wa gukungwira atumia. Atumia ni marutaga wira muingi muno na tikuga athuri matirutaga tondu athuri onao ni mari muthenya wao no uyu wa Friday mweri 8 wa gatatu wa mweri wa gatatu ni wa atumia na niguo turakungwira na kuria Nyandarua ithu ni twihariirie gukungwira atumia acio na nie tamami mwega wa Nyandarua County ni ngoragwo ndina murigo wa atumia kumenya kuruga. Gwiciria ni uye atumia angi ni kwiragwo athuri ni maumagaraga magathi kuria kanyama na hau tondu atumia ao mararuga macakura we gwitu tukiuga macakura ndio mararuga. So I took it upon myself go train atumia aitu mahote kuruga irio njega, irio kwao mucii, irio mangiumanagara na nja mendie, irio ate ona mundu no andikwo mukawa kurugira andu irio njega na kuhihia tunyama twega na ni trainite around 1500 women throughout Dabiriria Nyandarua Dabiriria no ino ni my second term ni majokirie ringi riu group yo yothe dinayo na Friday kana wagatano ni tugakorwo nao makigraduate matrainitwo wega shabashi thabutha mucere indo ciothe uguo ni magakorwo makigraduate mena uniform ciao marikia ku graduate. Ni atumia miaka iriku? Hena iritu na atumia airetu na ni waingi anini no ni atumia ona angi matari ahiku ni atumia and apparently ni tuoete kinya arume ni ona arume ni marugaga uguo no tugakorwo na arume hau matukanite na atumia but majority ne atumia. Wona ma graduate ni tumaheaga tools cia guthi kwambiriria wira wao, the furia thani iciko ikombe nigetha aria marenda gwikaga catering functions magakorwo matiri na thina wa indo uguo ni tumaikwipaga na ni undu mwega ni tondu aria twambaniriirie nao last term already ni marugaga. Nyandarua gwitu mukage magongona irio ni njega, irio ni tiki aria mara serve irio ni tiki tondu ona no tumatrainaga kwi present utheruini. Atumia ni mathia makaruga na guku njariu ona mutumia nginya urio uragusavu irio ona ndangigika njege kioguo ni tondu wa maundu macio ona horo wotheru o mundu ni tumatrainaga uthere uki serve irio naja no there ugiserve muthuri waku na ciana ciaku thiini wa nyumba na nigetha nyumba cirugame. trainers aya ni amakorwo magitabania githomo giki ni ataramu wethire ukiriha kana mukirikanira nao kana mubango ucio wathire na mbere ata ni ataramu ndi nao
trained chefs ndimahaite ndimarihaga na ngarihira atumia aya ngariha maruti na ngarihira atumia uguo no guka mokaga koguo hatire marihi asha hatire na marihi asha no guka tukama thomithia uguo ni muthenya munene hari nie ngiona atumia aya make graduate na meredi ona hena videos irathiururuka to ni mararagia na makauga cioneki ciao ni iriku aingi ni kwambiriria catering groups makahayo magathi nanja uguo ginya tents ni turamahe indo nyingi muno na ni gikeno giakwa tugakorwo nao na mugagi ukona inyu inoro mwirorere uhoro wa ku empower atumia na tutirama empower nigetha mathi mahatiririe athuri ao apana turaema empower nigetha mathi manyitane na athuri ao micii nigetha kugie na wendo mucii na micii irugame ni uyu wega muno ati athuri ni manegenaga makauga ati ni matiganirio tondu atumia maumagara mathi kamweretho na mathi gwetha tubesa tutu gubasho ni mariganagirwo ni athuri no riu ni haria turamera ati riu tondu ni ukuruga akorwo ni urathi gukumbasha amba ukire uthondeke tuirio utigire muthe hau ucoke uthi ugakumbashe njigwa makiuga thabari kana karugendo kau ga guthii ngoro-ini ya muthurire tukagira haria nda nida riu ndo ngwire ati athuri a Nyandarua magirite magathira mesawa ni ahuni na tokuhuna ni kuria tuirio turuge wega tufacirire we na in addition to that ni turariria athuri na ni nyambiriirie kwariria athuri nigetha meherie notion ino ati matiendetwo ginya ni society uguo ndina groups ginya cia athuri ni nyambiriirie riu guthiururuka Nyandarua yothe tondu one athuri ni marayacokagia muno na ginya makeita na mareitaga ni tondu riri ni wahikirie mutumia waku ni araumagana na hauja agathia kona ngumbaco kidogo we ni urathi na kuuja kiria ungiona tu no njohi gutire biashara iku gutire mundu wa gukwira ni tukwendete so ndirona ni wega kumarehe hamwe nigetha kumahe hope na kumonia ati ona society no twinayo ni twendete athuri so maundu macio ni mothe dinamo na thengi muno ni gutwenda ni thengi tuli ta athuri at least mwina murato mwe witagwo mami mwega ini thengi muno tukirongoreri muthenya uyu wa kibururi guku bururi-ini no atararia wega wina mutatara ucio wina guo gutire county itari na mumbunge mutumia munake wina mitatara na maundu mangi ta macio uhoro uyu wothe wanjiririe thutha wa gatiba ya mwaka wa 2010 riria giturwa giki giathondekirwo na gikihagikwo no hari undu utari wakinyanira nginya umuthi uhoro wa kuiganania arume na atumia hari utongoria no teti na ni ukuririkana mwaka wa 2020 uria wari mucindania munene David Maraga na ni oririe president wa hindi yo Uhuru Kenyatta bunge ri kuo mibunje tondu ni unite watho wa gatiba niki twari na ihinda inene uguo tungikahota kuiganania arume na atumia turi ta bururi ni tuge ni karugendo gakoretwo gekanene muno na atumia no njuge ni maruite muno magikinya haha mari na to utongoria-ini wa politics ona utongoria-ini handu hothe ona kanitha ugeririkana ona kanitha kwari hinya muno mutumia kwamurwo gutwika reverend no muthi uyu ni maihurite niki gwathire na mbere ni tondu atumia aria mathurirwo magithie bunge hindi yo kwari na kigiginyano kinene muno akiano na aria angi ni marutire kawira kega muno athuri makiona agandu aya no make atia no marute mutumia uria wa mbere wa murirwo kanitha
akionekana ni amukirwo wega na gukioneka after all atumia no marute wira o uria athuri marutaga na matiraruta nigetha mamakire ni guteithania na Ngai ni ari mugi akitwira ati ni ndamumbira mumuteithia even now ni guteithania andu mateithanagia ugo rugendo rwa atumia ni rukoretwo rwi runene but I thank God na ngacokeria ginya thirikari itu ngatho cia mwanya ni undu wa gwitikira atumia tariu na atumia aria mathuritwo whether ni single constituency kuga ni single constituency ni kuga ati ni constituency imwe na aria angi mathuritwo governors na ginya atumia aria mathuritwo ite cia atumia affirmative seats niguo cietagwo ati ni twaiguireirwo tha tukiheo giti giake kia mutumia atumia acio ni mararuta wira mwega na no nyende gukwira tariu nie mbeca ciakwa ni nini muno na no nyende kuhutia ni ujuririe ni kibasari wina kabasari governor na basari ni no gwire atiriri tariu ni Nyandarua dina ward 25 na ward iyo 25 ni heagwo kabasari no juge kabasari basari ria heagwo ni ya 1.5 million for 25 wards governor ria ena milioni igana ria 87 within the 25 wards so jagirire gwika atia nie ta mami mwega riria donire basari no nini muno ndathire with the vulnerable children nie ciana ciakwa iria thomithagia ni total orphans ni dimaheaga scholarships na kwi aria heaga bursaries so joyaga only total orphans aria mena mathina makiru fiu na disabled acio no tuheaga na waya ngimena bursary no mahote ni barahota kuhe ciana iria ingi ciothe na nikio nie ta mami mwega njugaga gutire mwana wagirire gukorwo atari shukuru niki governor na bursary yake mujumbe na bursary yake MCA na bursary yake na mami mwega na bursary yake kana women rep beshe citoto bursary iki ni tuheaga atumia ona athuri groups nigetha mahote kwiyukiriria nao tariu kuria gwitu Nyandarua wira uria tuhete atumia marute ugakora atumia ni manyitanite ni maraiga nguku ngwe marendia nguku ni marendia matumbi angi ni mararima na aria mena mawathe nao tariu kwi grupu twambiriirie ndatukimahe bakery ya migate mendagia migate mashukuru so ni kuma empower so wira wa mutumia no akorwo ndari na mbeca nyingi no atumia ya 47 wira wao ni uroneka ni uriku ni wira uria uhutagia ngoro ya Wanjiku tariu nie ni nyumagaraga ngathi micini iria tariu he mucii wi Kibibiri na niguo ndirathire lastly mucii ucio ciana icio ciake kou ciothe ni disabled ciothe na gutire mundu umagorire nyina nake angwiciria ni kiundu giki ni ahanire taguruka ithe nake akirire ki ugikatia the two the woe mucii ucio wothe o make sure ciana ici ni iraria wega ni irathondekwo aria mangihota gutwarwo shukuru cia disabled umatware no korwo ni woya micio so I have such homes mici area itangihota iyo nio tuoyaga tatumia uguo ni tuteithagiriria thirikari kuria tangikinya atumia nio makinyaga kuria kwakorwo kwina tariu ndagikeno ngiuka ha ni nderwa atiriri
ndaragwa nĩ kwahĩa maraigua no mami mwega mangĩamba gwĩka atĩa kũhũrĩra thimũ njikarĩte harĩa gwethaga zima moto ya gũthiĩ kũhoria mwaki kũ Ndaragwa center ithuĩ Nyandarua tũtirĩ na zima moto ndahũrĩra Joshua Irũngũ governor wa Laikipia na no nyende kũmũcokeria ngatho tondũ ndamũhũrĩra and within 15 minutes zima moto nĩ yuma Ndaragwa na mwaki ũcio wahorio nigetha ndũgeke atĩa ndukarehe hathara makĩria so mawĩra ma mutumia no ta mami na nikio ngwiciria Nyandarua manjitaga mami mwega kigena giki uteithio ucio uratarĩria haha mheshimiwa rĩ nĩ wega tukorwo tũgĩtarĩria nĩ rungu rwa kigena kĩu kĩngĩ ta GAF mũndũ ũtoĩ mũbunge mutumia nĩ akoragwo na kigena kĩu kĩnĩ ta National Government Affirmative Action Fund na mheshimiwa mbeca icio nĩ irongereirwo ikinyĩte rĩu bilioni 3 kabere irarĩ ciringi bilioni 2 ndiye mutigagĩrĩra atĩ mbeca ici nĩ ciaramatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ kwĩ riboti ningĩ ĩrĩ gakorekererio mwaka wa 2021 gwĩtuĩka mbunge atumia maratĩmĩra atandatũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kaunti-inĩ itiganĩte imwe ciacio ciarĩ iria ciagwetirwo Kirinyaga Nyeri Kilifi gatagatĩ ka kaunti ingĩ itiganĩte atĩ gũtiarĩ na ũramati mwega wa mbeca ici cia affirmative action nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mũrũmagĩrĩra kana mũhũthagĩra ũgĩteithagia andũ acio rĩ mbeca ici itigĩrĩrwo ciahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũringana na watho wega wa mbeca ici rĩ no ta ũrĩa CDF ĩkoragwo ĩkĩran ona ithuĩ noguo tũranagĩ na nĩ tũkoragwo na auditors arĩa mokaga gũtũ audit ithuĩ every year nĩ tũkoragwo na internal auditors mũgacoka mũkagĩa na external auditors na niĩ no nyende nginya kwarĩrĩria atumia acio hihi merirwo matiahũthĩrĩte kĩgĩna ũrĩa hathiĩte na mbere nĩ atĩ twaingĩra ũguo nĩ kũrĩ andũ metagwo coordinators ta rĩu ũngĩ acio no korwo makorire gũtiarĩ na coordinators kwao na no mũhaka process ĩngĩatakire through ya ku-employ coordinator na it takes a while no it take even 6 months rĩu ĩngĩ take 6 months no wona rĩu mbeca ciaku nĩ cia pile because ndũngĩhota gwĩka atĩa kuhũthĩra no niĩ gwakwa tũkoragwo twĩ sawa tondũ niĩ ndagĩa na thĩna wa audit simply because mbeca ici ciũkaga ciĩrĩtwo irekwo atĩa akorwo nĩ bursary ũroka wĩrĩtwo mbeca ici nĩ cia bursary akorwo nĩ women empowerment ĩrĩa tũheanaga akorwo nĩ mbeca cia ngumbaco na kũheana ngũkũ kũheana icio ciothe cikoragwo ciandĩkĩtwo na ikerwo nĩ mbeca ici nĩ tũkoragwo na iria tũheaga matangi macukuru ta niĩ hĩndĩ ya covid gũtirĩ cukuru itaheire itangi na ona rĩu no ndĩmaheaga matangi macio ikoragwo mbeca cikaitaceragĩrwo ndirĩ ndaigua mũgĩteta nĩ ũndũ wa kĩgĩna gĩkĩ kĩa GAF ta ũrĩa tũiguaga mbunge makiuga nĩ kwanĩrĩra amagavana ithuĩ nĩ tũkoragwo tũgĩteterana gũkũ thĩ no nĩ tũĩ kũrĩa tũrahihinya nĩgetha mbeca ciume nĩ tũnegenaga nĩ ciagaga oigua CDF makĩrĩra ona ithuĩ tũkoragwo ho nĩ atĩ CDF nĩ aingĩ we are only 47 rĩu ũngĩ imagine andũ acio othe kũiguĩkaga CDF but ona ithuĩ nĩ no atumia nĩ mebangaga kaũndũ ũgekora atĩrĩrĩ nĩ ũrahota kũgayania mbeca ici nĩgetha cithiĩ kahinda kanene ti kuga CDF matiĩkaga ũguo nĩ mekaga but remember CDF nĩ cia development nĩ cia cukuru na cia security ya rĩu rĩrĩa magĩte ũndũ magĩte mbeca icio ona ground matingĩoneka magĩũka gwĩka atĩa no niĩ rĩ ciakwa rĩ nguoya na thiĩ ground ngarore akũrũ ga make sure atĩ akũrũ othe nĩ maraheo mbeca ciao so twĩ maũndũ macio mothe na no njuge atĩ mbeca cia atumia ona ciagĩrĩire kuongererwo even more tondũ responsibility citũ nĩ nene ta rĩu ũngiuga ũhoro wa orphans total orphans nĩ aingĩ arĩa ciana iria cikaraga na tũcũcũ twao
na rĩngĩ ona tũcũcũ tũtirahota nginya kana guka matirahota kũrora ciana ici na nĩkĩo tũrapush ona mbeca cia atumia ciongererwo ti ũndũ twĩho ona arĩa magoka ciongererwo makiria mũngĩenda cikinya rĩu tondũ nĩ bilioni 3 mũngĩenda ciongererwo ikinya tũngiuga bilioni 3 andũ no mone ta inyingĩ kaba njuge atĩrĩrĩ niĩ ndĩraheagwo milioni 7 no rĩu nĩ nyongereirwo igakinya 9 ngũcia mũndũ wa harĩa thĩ nĩ ekwerewa ũguo nona ndongererwo milioni cigana 3 on top tukauga atĩrĩrĩ ona tũngĩkinyĩrio tuge milioni ta 20 wĩra witũ will be more impactful nĩ ũgũkorwo ũkĩoneka even more nĩ ngũhota gũkorwo nginya ngĩaka rehabilitation centers tondũ ũhoro no nĩ njũĩ nĩ tũgũgĩũka ũhoro wa njohi nĩ ngũkorwo ngĩka maũndũ marĩa mangĩ no thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo atumia no njuge ta rĩu no nyende gwaka rehabilitation center no itahetwo rũtha nĩ gavana ndingĩaka to mũgũnda nĩ wao nĩ wa gavana ta rĩu ũrore andũ a nduthi tuge ta Kinangofu haha Kinangofu nĩ kuraga mũno nginya rĩrĩa kũmĩte kũrĩa kũngĩ guothe Kinangofu mbura ĩkoragwo ĩkĩnina andũ ta rĩu last week ndĩrarĩ kũheana mabati tondũ nyũmba ciothe nĩ iramburũĩtwo nĩ maĩ na irio na kĩ ũgakora nginya andũ a nduthi matirĩ handũ ha gũikara niĩ mami mwega ndenda gwakĩra andũ a nduthi no heirwo authority no nĩ governor more often than not matitwĩtĩkagĩria monaga ta twĩna competition now tũngĩheo kĩgĩna gĩkĩ kĩingĩhe na tũkorwo na governors maraelewa wĩra witũ atĩ ti kũmahũra tondũ rĩrĩa ndagĩakĩra rehabilitation center nĩ yakwa ithe ti ciana cia Nyandarua tũgateithania hamwe na nĩkĩo tũraria na twĩna president mwega mũno ũrathikĩrĩria atumia na ngwĩre nĩ arathikĩrĩria atumia nĩ ũramũiguire mũthenya ũrĩa ũngĩ akiuga mena Kĩmani wa Icũng'wa marorete makona atĩrĩrĩ ĩka gavana atumia mararuta wĩra mwega gũkĩra arume tũtiramahũthia na icio itirarĩ ciugo ciakwa ũguo mũndũ ũrathikĩrĩria ndakauge nĩ niĩ ndĩrauga president nĩwe ũraugire atumia governors nĩ mararuta wĩra wega twĩ hamwe tikuga arĩa angĩ no heka ũndũ onete ndũwe nĩwe mũnene na rĩtarĩ nĩ rĩkoragwo na gavana atumia rĩngĩ na already rĩu nĩ mareformire ta rĩu rũciũ twĩ Safari Park na G7 ndũrakĩmenya nĩ governors atumia maraugire rĩu marenda 16 women ya hĩndĩ ya gĩthurano twerekeire gĩkĩ kĩngĩ twerekeire Ngai nĩ akĩũĩ nĩ aĩ no nĩ ndĩramenya atĩ twahota gũkorwo tũrĩ aingĩ gũkĩra 16 nĩ tũgũka hau tũkĩrĩkĩrĩria mheshimiwa bara ya njohi Shaifa gũkũrĩa matũra-inĩ rĩ nĩ ũkoretwo kũhĩtũkĩra kĩgĩna gĩkĩ kĩa affirmative action nĩ ũkoretwo nawe ũgĩkuruhana na bara ĩno na nĩ ĩkoretwo ĩrĩ nditũ mũno makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ na ofici yaku nĩkĩ ĩkĩte kũgeria kũhukia thĩna ũyũ nĩ njuge niĩ ndĩ mũrata wa aciari rĩu tondũ nĩ ndĩmetaga handũ twĩrane na tũiguane no ũkona haro ya njohi no ĩnyitanĩirwo nĩ andũ othe na ndĩna wĩtĩkio atĩ njohi ĩno ĩrarehwo especially gũkũ gwitũ hakoragwo na kamũbango plan na ndĩrenda gũcokeria thirikari ngatho mũno nĩ ũndũ wa kanja marũa mothe ma andũ arĩa marathondeka njohi njũru niĩ ũrĩa ndĩreka nĩ gũthiũrũrũka ngĩraga andũ no mũhaka rĩu twambĩrĩrie kũrorana tũmenye neighbor no na nĩkĩ ekaga tondũ rĩu no ngorwo na neighbor niwe ũraruga njohi na agathika we nĩ ũĩ
no ndurenda ki kumugweta ukorwo na neighbor haria mugunda wake gatagatiri hakoragwo tu mabebe maingi na hatimenyekaga mabebe macio magaga kuma niki tondu he kindu kirahandwo hau gatagati na ni uwe wega ni bangi urahandwo hau gatagati twambiririe kurorana o ithui enyewe ni tondu ona aria maranyua njohi iyo ri titheru matiramie ti kuga ati one kwenda marenda kwinina it's only that matirina undu ungi wa gwika na tunyitane tariu aria tukomboragira ginya migunda ni ngomboraga migunda nganyitana ke ngamahe mbegu ngamahe fertilizer mahande waru mahote kwendia ugakora atiriri ona marima na media ri na mwendia wa njohi hau ri makendia mathiaga ku hau kunywa njohi so I am very happy tari kuitu Nyandarua ni mahitukirie watho wa njohi ati riu gutire ba iri koragwo matura-ini ni kurendagio ginya na kugugo matura-ini na ona tu shopping centers turia tu tunini ciothe irahingo tariu no njuge wodi ta Shamata gwitu kwina mbango iciria icio ithatu riu mundu arora mwanake arora ati eguthie kilomita ta 10 kana 15 gwetha njohi akauga kabanji kareko muci so that initiative enyitetwo ni thirikari na county government ni njega ni kuhurana na njohi ino nona ithui no mwaka tunyitirire na kanitha icokie haria yari akwariria andu aya nini kanitha ni hagukite hari wira wayo kumahe mwihoko ndihagukite no ike mo no irute wira mo kunyita andu aya gukoragwo ati ni mararirio all the time tutige kumamena tondu ni ciana citu na ni njiraga atumia ndukamene mwana waku kana mwana wa neighbor tondu ni aranywa njohi agakorwo mutaro tutikamamene ici ni ciana citu na no ithu ndo tungihota kumahonokia kuria mari tugerie kuma salvage kumahe wira wa kuruta wa gwika tariu ni ndirona andu aria mena miako moya andu aya mamahe miako-ini yo matirahota gwika atia kunywa njohi tondu magire kuthie thiku igire wathie wi muriu ukaigatwo ukona atiriri ai asha ndikunywa njohi rucio no mwaka ngathie ndi soba tariu affordable housing ici twinacio na ici irakwo tariu kuria gwitu Nyandarua ni kurakwo affordable houses ugathie ugakora na ni turauga affordable houses tutikareherwa na kianja tureherwa na kiaku Nyandarua professionals no makioyoi no aria angi aguku thi makoro mariki ugakora anake acio moyo oma ni matiga njohi na ni mona kaundu uguo ni ndirenda andu othe to support projects cia thirikari tondu ni irandika anake aingĩ biũ tariu kuria Nyandarua tutingiaga anake 1,500 mandikitwo acio ni anake 1,500 mwaruta njohi-ini mwamahe wira wa kuruta na andu aria angi mena tu construction sites tunini ri tuka make sure ni tuoya anake ahau Mheshimiwa hekirite kwenda turiki takuritie kwa kahinda giki we kahinda aka we mumbunge mutumia kana woman rep kule thini wa county ya Nyandarua ni itina ria kuria keri githurano twerekeire kinene 2027 urenda ugakorwo ku utanyite gukorwo ugitungata muingi wa bururi wa Kenya kuhitukira giturwa kiriko nyendete wira wakwa muno tondu ni wira uthia wicoreire gacira na njira ingi nyingi ciambagiriria kuma na iguru nona kuma na iguru for me right now ndirarutira andu a Nyandarua wira ta mami mwega
ta mami wao na ni maugaga atiriri ati mami ni makiongaga moga mami wao mwega na maranjira atiriri he hindi iria rikoragwo riri ingi na riri ingi ciana ni ihunaga muno na he karia kanini ndimenyaga uria maminaga no right now ni uri kimoria ndigiuga ni atia no ikiuga ni wira ndirarutira andu a Nyandarua hindi yo ya kinya tondu I feel right now twagirire kuruta wira 2027 ni igiukari ground ni gakorwo igikuira haha nganiho hega nawe tigana na haha kana ikaroha uri ikaroha hauari hindi wenge niguo gwathire uguo kirwo ikaroha uri Wanjiku uyu turutagira wira ni mugi nio inu ungihota na nio inu utangihota thank you mheshimiwa na nikio njiraga andu tigai kwiuraga tigai kurua Wanjiku nio tariu right now ona ngikwariria hao ni moi kiria makahe 2027 nio na ndiui no nio ni moi mami mwega ndagiehera kiwanja ari okuo thank you muno mheshimiwa thank you muno ngatho cia mwanya ni kunyitanithio na tugakiendithĩria andu othe muno makiria atumia muthenya mwega wa kibururi wa atumia na iretu na mwana wa kairetu thank you muno asante sana mheshimiwa thank you muno ni nani njita umuruki wa mucoki ni undu wa mathaa turekiri haha no Kenya mbego ikimukira uri ungi wa studio ugiro horo ne gathoni wa njehie ni njita umuruki wa mucoki na tuma hamwe na Liz wa ngari no cio hau ari mumemerekia witu na ruthiomi rwa tauri na njira ya cieko thank you muno mucoki undu mwe na muheshimiwa kuma kuria county ya Nyandarua na riu ni ndona ni ngoinuka ica ikuhe tondu mikawa yothe na micii tuirio ni twega turugitwo ni andu mathomeire urugi ngatho cia mwanya mwiroreri ni undu wa gutwirira undu mwe na guthikiriria ndereti na gutuma ciuria ciaku undu mwe na mawoni hau niho tugutirihira mohoro maitu gia no tuko mwega ni njitagwo gathoni wa njihia